I want to greet the people in America. How are you, all of you, all of them, of you? Hey, ndukibera wetagwo. With me, I'm Jane Wamuke Mother Maige. I come from Gitaro village. Is this woman saved? What? Saved? I don't know that English. I cannot speak English without I don't know meaning of it. Yes. So because your English is too much. Wona ucio wirura arajire Bible ni akugura yote cigutumwo ni akumenyora iguka ikinye Nairobi ikinye Murang'a ikinye Musunguca full stop. Have you got a question to ask me? Matatu kuri mwana Jesu, matatu kuri mwana Jesu. I papa itore matune, papa itore matune. Ni thenge no ndwara habu baba, no ndwa ihinda rirajirite, no agerethi America baba na ndiramura ndingitiga ndwa kwa baba. Nike ndacoka onake kumucokeria ngatho baba, ni tondu cuthiria mucayo wa dhahabu baba na gathirini baba cuthiria ni ahonoku baba macio mothe ndiagwikira Jehova. Wicira ni kumamukira baba ona ngwira muthingo matune agurire baba ciothe na cia thini baba ona Bible baba gikona cinginyire baba na TV baba ningakwira no agana ndenge Jehova ona kera havu ingikona agurire TV baba iri anjirire baba ikanginyira itura ria Musunguca baba ningakwira no agana ndenge Jehova. We thaici wina athuri atatu marakwenda. Ya athuri atatu ucio ri ithitwira wahurire thimu. Na nginya ni mwamutipire ire ndirathirite gwa tata kuhoya rutha ndimutamure higire ithatu tugiona kadika no mwaka riu makarwira tondu ni marona ndi muhonoku niguo no ko ni mundu tari muhonoku ri ku kiria so time ni fiji ni 50 so time ni ki 50 ngwitiga kundua ta mwana nikitwitanagia nawe o nduaga toto uyu nduniki so time ni yoga kwiki ndio ka kwiki erita rimwe akore ndagure na Gikuyu esa demo na warume mekagwo gumathiruka mundu ngugiri wa 50 wa igana wa meri magacoka makauga gaka niko kaga mbeca citu ukuhenia akone nyumba gatwaro hau ukariro ukario kimandi ne waki kurio kimandi ni atia kurio kimandi ni atia ni andu mobu makoma nawe ni ukirenja ngiri na ramo ni arenda kuria mbeca ciao tukario kimandi ni ukurio kimandi riu ri no akugwatirie HIV etagwo Karanja wa Kirago no itura ria Kari ari gitonga geitura na mami mukuru ari tatawe na wewe wekaga atia na athuri ene ati ndekaga atia tondu ni endaga mugunda ri uyu witu ri riu na ndari na thina ni ndakendaga gwaka ri kwari na ng'aragu nene uguo kwina ng'aragu nene twonanire Gatundu ngimwira ngurira cai ndamwira ngurire cai ri ajuririe ewe ingikwira uige kirembathiro na ndianinete mwaka no uige thi anjirire kire ngimwira twina uriri uigwe itheru ni mehia niguo ndamwirire na mundu wa miaka 90 riu ngukihuta na ndina indo ciakwa indo ciaku ni ndui naku wenda tutinde tukiguo uria turauga ti ngukihuta na ndina indo ciakwa tumia maugaga atiriri mundu wina indo ciake na kana gake na mugunda indo cigana ngire ndakena aigua indo ni njega ni igire undu ati ni igire undu akiuga kiriria na gogo katokurekania miaka nginya goka gitaro na kenjera cinaga maguta ngari ona maita matano go acina maguta mukonana nake tiga kuonana ona ndathi kumugeithia kiroko gutire kuhariria ni ndimunekire ndiramune ikaru uyu turandi nake atike ndekuyoro wa mura gwathia nago ni mare ndonire gwitua abatige mare ndonire ngugi ndari wakuragiro ku ithano ria rekando no wenda kuraga mutumia akaiga mwanake wakire wana guku Kiambu ku amuheagia kuria na gia kunyu ndaguretwo heicio hingiretwo kanyumba ku ngorofa wahuruo hecigana hinya na ngihorwo mutu no ungithua ngiuma kungitiga ngiri kiria
ciakwa ithatũ ci iratũ-inĩ ndagũrire iratũ njerũ nĩ mũthee hĩndĩ ĩyo tondũ ndenda ngorwo na gĩko nĩ ũrĩa ndonire ndiacokire ingĩagĩcinirwo na maĩ atĩ wahũrirwo mbĩtĩ ũgĩthua ningĩ ũrona mendaga manjine nĩ maĩ marĩ riko ũkĩhũrwo hĩnja ĩni makĩhetwo mbeca na ũkĩhũrwo mbĩtĩ ya magũrũ nĩ ũgũthua kũgũrũ gũkũ ndagĩthuĩte we ngari yathũkĩire na haha kĩanda nake mũthee nake aumire akĩndiga kũu okire thaa 5 akona ingĩũragĩrwo njũragwo akĩngũra soda akĩrĩa nene akĩnjĩra wa maingĩ ndũrĩte nĩ kũhũrwo kore karatura koguo nĩwe ũtũmaga twĩtie mbeca kĩa hinya nĩ mũthee